Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Martin wa Janet kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ anĩrĩra ndeto cia gĩkeno na ũhotani mũnene, ũhotani akorwo akĩamũkĩra mwaka ũyũ mwerũ wa 2023. Martin wa Janet nĩ mũkũrinũ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na nĩ arutaga mawĩra ngũrani ta gũ present show ya kĩgoco kũrĩa gwa Kameme TV na nĩ tũmuonaga agĩtwarithia makambuni make mwanya mwanya. Oro hau nĩ mũthuri wa gatene wa mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ũgwĩtwo Ruth wa Mamu na the moment kĩhiko-inĩ na mũini wa nyĩmbo cia gospel wĩtagwo Biti wa Maitha. Martin wa Janet nĩ kũhĩtũkĩra page yake ya Facebook nĩ akorwo akĩanĩrĩra ũhotani ũrĩa amũkĩrĩte mwaka ũyũ wa 2023. Nĩ mũini wĩkĩraga nyĩmbo ciake kũrĩa kwa YouTube besides maũndũ mangĩ akoragwo agĩikia mwena ũcio wa YouTube. Rĩu nĩ among the most followed Kikuyu community celebs on YouTube tondũ nĩ akorwo akĩamũkĩra ũhotani ũcio ũrĩa akorwo akĩwanĩrĩra. Nĩ akorwo akĩmenyithia followers ake atĩ nĩ akinyĩtie makĩria ma followers 100,000 mwena wa YouTube, na ta mũtugo nĩ akorwo akĩrecognizwo nĩ YouTube na akorwo akĩheo kĩheo gĩa a silver button nĩ ũndũ wa hard work ĩyo yake. Nĩ akũihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno akĩrekereria ndũmĩrĩri akorwo akĩandĩka akiuga, thankful to God and to you my fans for the milestone. Ngai aramũrathima mũno na atũrĩa mũrathimĩte, kindly subscribe to, na akorwo agĩkĩra hashtag ya Martin wa Janet the HSC. Akorwo akĩongerera ndeto icio akiuga, I hope umeshinda poa, thank you for supporting, good night, I love you all. Koguo Martin wa Janet nĩ aingĩra gakundi ka celebs kuma community ĩno ya Gĩkũyũ arĩa makinyĩtie makĩria ma followers kana subscribers 100,000 mwena wa YouTube. Tũrathiĩ na mbere na kũmũcongratulate nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega, onake arathiĩ na mbere na kũrathimwo. Tũgũkinya icio hau, tũcemanie na wa next video na make sure nĩ ũra-subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.